Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa Uhuru Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na ta mũtugo mũthenya wa mambura ta ma ũmũthĩ, kĩharo gĩkĩ gĩkoragwo kĩihũrĩte akinya arĩa hihi matanathiĩ ng'endo cia kũraya magĩkũngũĩra. No mbica gũkũ ũmũthĩ nĩ ngũrani, amu onjoria ya indo itiganĩte iria igucagĩrĩria ciana maronekana kwaga gũkorwo na wĩra mũingĩ, o nginyagia magacihuhũra. Mĩcuha nayo ĩrathiũrũrũka itarĩ na mũndũ. Mbarathi ici nĩ iria ibatiĩ gũkorwo cikĩhũthĩka nĩ andũ gwĩkenia, nacio igarũrĩte ene na gũtuĩka arĩithia acio, amu no macirorereirie cikarĩe nyeki. Ũyũ haha nĩ ũmwe wa aciari arĩa marehete ciana gũkũ gwĩkenia. Na gũkũ njerie ciana cicorwo, ndĩmagũrĩre tũmĩbira, ndĩmagũrĩre kĩ, ona ikano mehiana ũguo rĩ, ndauga nĩ ngwĩhinyanĩria handũ ha tũtinde mũciĩ. Rĩngĩ rugire gakima rĩ, ndauga mbeca icio moke mahũthĩre gũkũ, onako ikono no ĩtũhinyĩrĩirie. Njugire njoke ndĩmakenie tondũ nĩ rĩmwe mwaka, mũthenya ũyũ wa mũthĩ wahĩtũka ndũgoka rũciũ, na no nginya ũgoka onawe wĩkenie. Onokorwo kwĩna COVID rĩ, ũgoka tu ũgekenia nĩguo ũkariganĩrwo kana kwĩnayo. Makinya manini tu kuma kũrĩ Wanjikũ, tugacemania na mũthuri ũyũ ũrĩa ũratũtarĩria moritũ marĩa makũrĩire maitho a Kenya. Tanga watoto wengi, economy ni mbaya, so imebidi tumeleta mtoto mmoja. Na kuo thĩinĩ wa ĩmwe ya mĩkawa ĩrĩa Akenya mathiaga gwĩkenia na bamĩrĩ ciao mũthenya ta wa ũmũthĩ, wĩra ndũrĩ ũracokeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona amwe makwĩyumĩrĩtie magĩthingatithagia mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. Ndũcokereria biũ ũtoro ũngĩkĩona tondũ wa maũndũ ma COVID, social distancing, twena capacity ya andũ 4,000 tũmũcoketie nginya andũ 1,000. Arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ wa Afro Sayari makiuga atĩ wonjoria ndũkoretwo ũrĩ mũhũthũ, no magĩtanya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura matiganĩte ma thigũkũ cia Christmas, wonjoria nĩ ũgũkorwo ũcokereirie. About tourism, wa income in terms of government revenue generation, icoka mwena na nathi. Na ningĩ visions citũ cigũtuĩka delayed, kwĩna ũrĩa twakigĩte within 5 years kwĩra tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkorwo, so vision yahota gũcoka mwena wa nathĩ. Mwaka ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ onjoria aingĩ, na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũiga mĩtaratara ngũrani ya gũteithĩrĩria onjoria kwarahũra o rĩngĩ, na imwe ya sekta ĩrĩa hinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ya ũgendi, ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩrĩire onjoria a mĩkawa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.